Metabo ine akamemeka kama ginige Thomas Simon. Nina nijitagwo kata tukihomoka. Yes. Na we ni ugakora. Ugakora. Ho guthite na mbere ngurite ri. Riu he ndu ugakora gukira ukurite. Riu na Ngai aguteithia ri. Ora ni ukamunyuka magego. Ni ukuru. Ciana ciaku no igwirire tha. Cikiriria magego. Tuge igoro magego. Kurigana na turatirithania na ihinda riri. Ana gwinya muciothe. Ora gwi. Yes. Ora gwi ndukoro magego. Ni wa gacuru tu ndegiria kindu. Ndegitanza gumia kindu. Ora ngombe. Yes. Wa ngombe yakurie ndikoragwo na ki. Magego. Ndiko magego ona ni ugakora. Rigu takiguro ni ciana tha. Magwikiririe. Wago mago mothe ni mekire atia. Ni makurukire. Magikurukire. Ariu mari mweri mwana rikiuma na rikoruo. Ndi ukomaga ugiukira ugakora meri meja. Yes. Oya nyanga yanga Darega kiria asafi atia. Ure ndona ri hando. Okamatua. Kana makoyo guo. Atoro miaka yakwa cia ukiriga runguru riri. Kande mate. Ikindu kia muthemba ucio. Yes. Na mundu akora ringi ni akona vituko. To vituko ukora especially. Tau no ukore nginya utige guthia kanitha. Ugakora tu by the way. Riu horo waku riu wa naga no karakaraga muno. Werwo ati ni mundu muthie ki. Kanitha ukaiga aku ni no arikire kumenya ni hinga ikoragwo kundu ku. No karakara biu. Yes. Ndare to atirire mundu ungi. Guka weri. He died some times back. Yes. Na kwire ena kindu 88 miaka. 48. No akinya ari mundu mwega muno before. No akinya miaka ya 80 ri. Agitia guthiaga ki? Kanitha. Na kirakana na kwende kwenda gucoka guthiaga ki? Kanitha. No mucio ararega guthie kanitha ri. Mutumia wake ri ni mukanitha. Mucio uyu ri wena hunjia tana. No anyita. Yes. Na gutire mundu tari wake wa kanitha. Wa kigongona. Othe ni andu a kanitha. Yes. No anyita. Na ndetia ucoka gwika atia? Uthie kanitha. Uthia kanitha. Na ikigeria guthaithwo muno. Etikire gucoka ki? Kanitha-ini na agikirega. Gata. Yes. Nikenda. Ndikwenda. Bwana. Miaka yothe thiete ndionete undu mugaruruku. Tiga hinga nyonaga kou. Ndie mundu ungi. Miaka yakwa ni ndigirwo Ngai. Akenda kunjithage kacia. Niakanjita. Ikaraigua mundu akinyukiria atithie kanitha. Kandi cie ndi ikarira hahani. Riu hindi no egugicoka ni egucoka akarwara. Anyita. Agekacia. Akarwara. Agatwarwo thibitari. Agatwarwo thibitari akambiriria guthondekwo. Na no ni gukihakanagwo maguta kanitha iria ciiguite ni ihakanaga maguta make marwaru. Ruo neno yanyu no thiaga korona reke tuge muno eno ya gathariri. Ungigwika ni warwara biu ri. Mento ciaku ni njwe ndangega maguta egukana mu. Ni moka gwito ni tuhakanaga. Yes. Gwito tuhakanaga maguta marwaru. Ni makuga atiriri. Ti uhone. Ni makureka. Ni magukwamurania we na thi ungigithie no githie uhoro. Thimira gikuo. Thima we na uku. Ona tele tuliani twambetaga maguta ma muico. Ona na kilo maguta ma muico. No igwa na kilo maguta ma muico no amwetagirira muci. Asa. Nekuona ni ate athire akirwo thibitari nekuona kore ala. Na bana nege akomenya o macio. Ira kohitha. Ai mwana tona ndana igwa. Ndina ndaigwa hundukite. Tukigwa kwa mutungatiri ati ni arete family ni ramweteire mutungatiri. Arokara kwa maguta make. Ma muico. Macio marwaru. Meta marwaru. Ara kwa maguta macio. Yes. Na bana neri. Ndicokaga. Ngwecia ni magugutenga na dunia. Yes. We oko ni urakura wiki atia? Ukure. Na kaingĩ ona makwiraga riu we mwitikire. Kwoguo ni kusonga. Na ti andu aingi magitagirwo atungatiri. Me mathibitari ati makakwo maguta. Unless you are critically ill, you are old,
andu ni marona riu atiri undu ungi na kana terminal hiyo kiundu kia muthemba ucio ringi na ringi niguo witanagirwo riu ri muthuri uyu ri akirwara ri gugituika tondu ndi akoma thibitari ri ni agukoma eterwo ki mutungatiri iyo kia kia kwa maguta marwaru na tondu akwa mucio wina andu angi ana ri no anyita aigana atungatiri na bamiri no bamiri ke iguete o uguo kidogo magikirana ni tuthie na tukue ki nigetha maguta guka ngigituika ni gwika ati ni kuneka ri ni tuko tumurekereirie tukoro twikite atia tumurathimite ati makijoro uguo ri akihinguria maitho tondu ni ekiritwo nginya mibira eno ya kiria ya maniuru yo ti agikugucia oxygen ti gukiwa mahuri make materutaga wira wega akihinguria maitho tena ndaragia na mundu ri agithimira akiuria uchandana ni ndani kani nie baba no urahunjia no nduramahe kiugo ucio mwira nganu tondu ndiramwona wega uyu ni George onake no arahunjia na kamande kana uthi kamande unguhiriria niwe ucio ndiramwona na ni ndona ni uratumenya riu wona riu ni wonete tondu nduratumenyaga wega ugiuka guku ndiraigua uru muno uria ndiraiguaga ngwiciria marigitari ni mararuta wira mwega nguaga atiriri mwoka gwika atia nigetha njoke toro ithuona twoko gukung'etia tuyukaga tuhoe twi hamwe tucoke nigetha twikuhake maguta maria tukiuga ni marwaru nigetha tucoke tugithire nigetha tukihoe Ngai agikuhonie ugicokererie mucii muga na mutihake Ngai ndaiguira ngoma muga na mutihake Ngai gathuri ko ure nathikiririe ni akorega ndagwetekera kama ye moti kwaga maguta mahakirwa ndugire wanja wagithie mutumia witha wa Monica ri ara muri ona ndari ho tiga macio mandirago ndaiguite macio ucio ndari ho akihako ndana coka mucii ni tigana inani uguo tigana inani uguo nyue coka inamo mungana mundu ngi muraru guko ndi mungi hakari mahakei tigana inani ndikwenda maguthetha mundu bagikirara korwo ni uguo ri tutikumwaka iko ni arega na ndekuhona tete ndekuhona ndekuma thibitari auma thibitari raumire thibitari ri thutha wa kindu meri iri ri akiwanyitika wanyita agika atia agicoka ringi akiwanyitika ringi na rita riri nake akiuga atiri akimera akiuga ndagatwarwo ki thibitari ndekwenda hataki wa hospitali riu aikaraga hau gatanda-ini wira wake ni gacuru karehwo ri akaheo o aria meranite na andu a kanitha ri magikirana riu tondu akiri mucii ri ni tuthie tugeke atia tukamugetie tukimuhakaga maguta gatukamuohore Ngai ni amuteithitie ni amuteithitie ni meguka na makimukora awana ithio tuoka kiguria ritho ni mwachera tugoka nigetha ri tukihoe twi hamwe niguo na ndaragioka na acirika a kanitha nigetha tukinyitanire ngwataniro iyo ya mahoya yuma guku gwaku umuthi ni wega uguo mwakihoya kana mutihoete tutihoete twagioka tukiharirie nigetha nginya ri twikuhake maguta maria marwaru nigetha tucoke tuhoe na tukire Ngai agithio na mbere na gukuhonia maria ndaigwite mutikahanga mwi thibitari no mo guka awa no riu kira tugwika ri riu to maguta ndo matikire na wira muingi no gugiuka gutwika ati ni makurathima nigetha ugithio na mbere na gukihona eguo kihoe ndekuraga acha
Na maguta ni yako no. Rĩrĩa ndũĩ bathia bahakagwo haha ũthi rĩrĩa thira kũigĩrĩrwo guoko ũguo haha rĩ no kũrĩa ngũkwĩrĩte ndarĩ magego yes aikire kĩara kĩa mũtungatĩri kanua akĩmonjire ta njaũ nĩ magego atarĩ mũtungatĩri ũcio aigire atĩrĩrĩ na mũthuri ũcio ena hinya ũrĩa mũrwaru ekũregetera guoko gwakwa biũ kwenda magego rĩ gĩkĩ kĩara ndingĩrĩ na nĩ anũma nĩ ndaigua ruo na kĩni kĩu kĩng'uru kĩu nĩ anũma nakĩo mũtungatĩri oigire ũguo ndakirwo aca no nake rĩ Ireta passed on. Yes. Yeah, Ireta passed on. Passed on. But you know, some of these things you cannot force them on some people. No, you can't. Yeah. You modo you guys are dikwedale. Don't force it. Yeah. No toraguri. Kwa matete maundu macio. Yani kwenda thiganu akwenda andu ara mathucaga mbugu ni ariku warega ukana ari miciniki kana ri itaraigua uru wagite kuhaka ri itaraiguaga uru niki mambeca ni ukoragwo namo kana ma mundu agikua ma mundu agembia ni mundu akurio ugire kumuhaka kiria maguta marwa eri marwaru ati nigetha hone chamania nake akomete haria na hindu ena nginya mibira ahingũria ritho rimwe ndĩraihingũria merĩ ũkaigua oria gari Pastor Ben Bishop kwero atia nĩ kwega monio mũrahunjia no tũrahunjia sawa agacoka toro awa akũigua rĩu tũkugaga no korwo nĩ wahota ũkĩre ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũhoe twĩ hamwe na nĩwona Ngai nĩ akũhete hinya rĩu nĩ kuma ũrauma gĩtanda-inĩ gĩkĩ rĩ na tũgĩkũhake maguta mũkwendaga nyume thaa ici tũkwenda o ũkĩre tu ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũhoe twĩ hamwe ngũkĩrĩte thaa mũgwanja mũrenda njũkĩre thaa ici nĩ atoke mũrenda tũkwendaga gũkũhaka maguta marĩa tũkiuga nĩ marathime ma mũndũ ahana ta ũguo ũtaraigua wega nĩgetha Mwathani agĩthiĩ na mbere na gũkũhonia mwĩbange mũkoragwo namo kana no macio marwaru rĩu tondũ we ũkĩrĩ gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru rĩ macio nĩmo makwagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ mũtirĩ na magũthondeka kĩhiko Muthia bobo bozi ukahoroke no gukorwo ndari magego reke guru amonjete kiara giaku giki kinene agakuruma uthio kiuga atiriri na gathuri kau kenda hinya wa ngatu inu no ri kuregetera kiara giakwa ona tiga ndimunyitire na guoko guku ngiri akire gutithia nge akoo ni magegwe na mwangi akirenga hinya wa moko ni ona ndari gucio no we mũrwaru kana hihi andu na makura mari maundu ona ukimurora batakire ngwicia hinya wake wothe ukire kanua guku ngirutire handu hangĩ aima na hinya